Igũrũ ngarũgama na arĩa angĩ hĩndĩ ĩyo koiga atĩa nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma kĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia nĩakakoiga ũka mwana wakwa mwende nĩ wahikagĩra wethe ikarania na niĩ nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia hĩndĩ ĩyo ngariganĩrwo nĩ marĩtwa mothe na nĩngakenaga mũno nĩ ciugo cia Jesũ nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Kanitha, mwathani arogocwo. Tũkũgatha Ngai nĩ gũkorwo twĩ hamwe mũthenya ũyũ wa athuri tũkũmũnyita tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ roho wake tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩake rĩtheru rĩa mwathani. Ningĩ rĩ tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna hamwe na Mũriũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ atĩ ona mbere matananjĩta-rĩ nĩ ngamacokeria ũhoro ningĩ o makarĩagĩa o nĩ ngakorwo njiguĩte ũrĩa ũmabatiĩ. Atĩrĩrĩ we mũndũ ũyũ, githĩ Jehova ndakuonetie maũndũ marĩa mega? Naguo ũndũ ũrĩa agwathaga wĩke-rĩ nĩ ũrĩkũ? Tiga o wĩkage maũndũ marĩa magĩrĩire na ningĩ atĩ wendage ũhoro wa kũiguanĩra tha ona ũthiage na mĩthiĩre ya kwĩnyihĩria Ngai wĩgwatanĩtie nake. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia maitũ macio maitũ twĩnyihĩtie. Rekei tũikare thĩ tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, ũũmbi waku wothe wĩinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene na nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesũ Kristo nĩ tũhotaga gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani twĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgatũteterie mehia maitũ. Tũihũirie thayũ wa gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Thirĩ wa mehia Mũtharaba-inĩ nĩho rĩu ndĩ mũkũreki. Wakwa wa mehia Jesũ Ngai ũrĩa ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, na ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire, arĩa othe makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete. Naguo wega na ũtugi gũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Marĩtũũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Goocai mwathani. Rĩĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa werũhagia na agekanĩra hinya, mwathani Ngai witũ tene na tene. Amen. Nĩngũingĩra ihingo-inĩ ciake na ngatho, nyingĩre na ũgoci, kiugaga njanjamũke tondũ nĩanyendetie. Nĩngũingĩra ihingo-inĩ ciake na ngatho, nyingĩre ndĩ na ũgoci, kiugaga mũthenya ũyũ weanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Haleluya, nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Haleluya, nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Tũikare thĩ tũigue ithomo ritũ rĩa mbere. Tũgũthoma ithomo ritũ rĩa mbere na tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani mũrango wa 10 hau kwambĩrĩria wa mũhari wa 12. Ibuku nĩ rĩa gũcokerithia maathani mũrango wa 10 na twambĩrĩrie kamũhari ga 12. Na rĩrĩ, Isiraeli, rĩu ũndũ ũrĩa Jehova Ngai waku abatairio nĩguo harĩ we-rĩ, nĩ ũrĩkũ tiga o wĩtigagĩre Jehova Ngai waku, na ũthiage na njĩra ciake ciothe, na ũmwendage, na ũtungatagĩre Jehova Ngai waku na ngoro yaku yothe, o na muoyo waku wothe, na ũmenyagĩrĩre maathani na ũmenyagĩrĩre maathani ma Jehova o na irĩra cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo, marĩa ngũgũtaara namo ngĩgwatha ũmũthĩ, nĩguo wonage wega. Atĩrĩrĩ, Jehova Ngai waku nĩwe mwene igũrũ, o na igũrũ rĩrĩa rĩrĩ kũraya kũu matu-inĩ, o na thĩ, o na indo ciothe iria irĩ kuo. No rĩrĩ, Jehova arũmanĩrĩire na mathoguo nĩ ũndũ wa ũrĩa amendete, agĩgĩthuura rũciaro rũrĩa rũgooka thutha wao nĩguo arwende gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe, naruo nĩruo inyuĩ, o ta ũũ gũtariĩ ũmũthĩ. Tondũ ũcio wĩruithiei gĩkonde kĩa ngoro cianyu, mũtige gũtũũra mũremete, nĩgũkorwo Jehova Ngai wanyu nĩwe Ngai ũrĩa ũkĩrĩte ngai iria ingĩ ciothe, na nĩwe mwathani wa aathani, o Mũrungu ũrĩa mũnene na ũrĩa wĩ hinya mũno, na wa kũmakania, ũrĩa ũtathuranagia gĩthiithi kĩa ũrĩa mũndũ atariĩ na ũrĩa atangĩhakĩka na ũrĩa ũtangĩhakĩka. Ciana cia ngoriai ona atumia a ndigwa nĩwe ũmonagĩra kĩhooto cira-inĩ wao. Ona mũndũ wa kũngĩ nĩamwendaga, ona akamũhe irio ona nguo. Tondũ ũcio ona inyuĩ endagai andũ a kũngĩ, nĩ ũndũ ona inyuĩ nĩmwatũire bũrũri wa Misiri mũrĩ agĩre, na wĩgwatanagie nake na ũkĩĩhĩta ũgwetage rĩĩtwa rĩake. Ũcio nowe ũrĩgoocaga, na nĩwe Ngai waku ũrĩa wekire maũndũ macio manene ma kũgegania marĩa meyoneirwo nĩ maitho maku. Mathoguo maikũrũkire magĩthiĩ Misiri mara cia igũrũ nĩ ũndũ wa ũrĩa ũingĩhĩte. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Mwathani. Koya. Ithomo rĩa kerĩ rĩ kuma Agalatia 5 mũhari wa mbere nginya mũhari wa 10. Agalatia 5 mũhari wa mbere nginya wa 10. Nĩngũthoma. Mũndũ wa nja ũrĩa ngombo, tũrĩ ciana cia ũrĩa ũtarĩ ngombo, nĩ kuohora Kristo atuohorete nĩguo tũikarage tũtarĩ ngombo. Nĩ ũndũ wa ũguo ta wĩhandei wega na tigai gũcoka kuohwo rĩngĩ ta arĩa tarĩ icoki rĩa ũkombo muohereirwo ngingo. Rĩu rĩ, niĩ Paũlũ ngũmwĩra atĩrĩ, atĩ mũngĩikara mũngĩtĩkĩra kũruithio rĩ, Kristo ndarĩ ũndũ Kristo ndarĩ ũndũ angĩmũguna naguo ona atĩa. Na rĩrĩ, ngũmenyithia o rĩngĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũgwĩtĩkĩra kũruithio atĩ nĩ thiirĩ arĩ naguo wa kũhingia watho wothe. Inyuĩ mwendage gũtuo athingu na ũndũ wa watho-rĩ, nĩmũtigithĩtio na Kristo na nĩ kũgũa mũgwĩte mũgagĩtigana na wega wa Ngai. Amu ithuĩ-rĩ, nĩ tondũ wa ũrĩa twĩ na Roho tũtanyaga o twĩtĩkĩtie kĩheo ũthingu ũrĩa tũtũire twĩriragĩria. Athuri anga nĩ tũkũrire, reke njĩkĩre macicio. No ndona ta kũthikĩrĩria njĩkĩre macicio. Tũkũrire tũkiugaga tũrĩ o kuo. Okay, tũthiĩ na mbere. Nĩ ũndũ rĩ, thĩinĩ wa Kristo Jesu ũhoro wa kũrua ndũrĩ kĩguni ona kana wa kwaga kũrua. Ũndũ ũrĩa wĩ kĩguni rĩ, no wĩtĩkio ũrĩa ũrutaga wĩra waguo na njĩra ya wendani. Nĩ mũrathiaga na mĩthiĩre mĩega, kaĩ mũgĩcokete kũgirio gwathĩka nĩ ũhoro wa ma nũ? Kũhatĩrĩrio kũu mũhatagĩrĩrio no kuo rĩ, gũtiumanĩte kũrĩ ũrĩa wamwĩtire. Ndawa ya kũimbia mũgate ĩtarĩ nyingĩ nĩĩtũmaga kĩmere gĩothe kĩimbe. Niĩ rĩ, ha ũhoro wanyu ngwĩhoka mũno ndĩ thĩinĩ wa Mwathani atĩ mũtingĩgarũrũka ngoro mũgĩe na meciria mangĩ. Nake mũndũ ũrĩa ũmũnyariraga ona angĩkorwo nĩ ũrĩkũ, ndakehukĩra ituĩro rĩrĩa agatuĩrwo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ũguo nĩguo Ngai endete. Rekei tũnyitane na Akristiano a thĩ yothe na arĩa mathire mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩa akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũhoro wa nĩakoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nyĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. O ta ũrĩa Mwathani witũ Jesu aatũrutire, rekei tũhoe twĩ hamwe na ũmĩrĩru. Ithe witũ wa igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia. Ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona tene na tene. Mwathani, onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani, tongoria president witũ na ũtongorie atongoria othe. Na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhooto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mĩkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ, Tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku. O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũteere-inĩ rwa rũũĩ, Tũmaga tũciarage maciaro ma Roho. Tũtũme tũthiĩ tũhaana cumbĩ wa thĩ. O na ningĩ na ũtheri. Riri waku. O ta ũrĩa maaĩ maiyũrĩire iria-inĩ. Tũkũnyitanĩra na ihoya rĩa mũthenya, arĩguo mũthenya wa kiumia wa mbere hĩndĩ ĩrĩa ĩtagwo ya gũũka. Ngai mwene hinya wothe, tũhe wega tũhote kweheria ciĩko cia nduma na twĩhumbe nguo ya ũtheri rĩu tũrĩ muoyo-inĩ ũyũ wa gũthira, ũrĩa Mũrũguo Jesũ Kristo etĩkĩrire na kwĩnyihia kũnene. Nake rĩrĩa agacooka rĩngĩ gũcirithia arĩa me muoyo na arĩa akuũ, tũkariũka na tũheo muoyo ũtagathira. Nĩ ũndũ wake ũcio wĩ muoyo na ũthamakaga nawe thĩinĩ wa rũmwe rwa Roho Mũtheru, Ngai ũmwe o na tene tene. Amen. Nĩ tũkũnyitanĩra ihoya rĩa kũhoera thayũ. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, Ithe wa Mwathani wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka, nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhooto. Tũnogore na ũtwaũre marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũhoe Ngai nĩgetha atũhe wega wake. Ngai mwene hinya wothe, nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe, twahoya o taguo ũtũmenyerere mũthenya ũyũ wothe. Tũma tũthiĩ na njĩra cia ũtheri, ningĩ ũtũme mĩthiĩre itũ yumbũrage ũrĩa ũira waku, tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, na tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa maũndũ thĩinĩ wa mũndũ o wothe. Tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ mageragĩre harĩa ma Mũrũguo Jesũ magereire, na ũtũtongoragĩrie na njĩra ya muoyo ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesũ Mwathani witũ. Nĩ tũkũũria Rĩrinda tũtongorie na ihoya rĩa kũhoera bũrũri, coke njurie Canon atũhoere nĩ ũndũ wa kanitha. Nĩ twagũtĩa Ngai mwene hinya wothe nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhe bũrũri witũ wa Kenya. Rĩu Mwathani ũgatũhe atongoria arĩa matũtongoragia kwa ihinda rĩrĩ. Twahoya Mwathani ũthiĩ na mbere na kũmahe ũũgĩ na nĩgetha rĩrĩa maikara thĩ gũtua matua megiĩ bũrũri wa andũ aku, Ngai mwega magatua matongoretio nĩ Roho waku Mũtheru. Thengio nĩ tondũ wa honge citũ ciothe cia ũgitĩri kũrĩa guothe marĩ mĩhaka-inĩ itũ ona nja wa bũrũri. Twahoya Mwathani ũmagitagĩre kuma kũrĩ mogwati, makĩgitĩra bũrũri witũ Mwathani, tĩkĩra onao kũgitagĩra bamĩrĩ ciao na nĩgetha matikanacemanie nĩ ũgwati ona ũrĩkũ. Tũhe ũmatho thĩinĩ wa mĩgũnda itũ, na ũtũhe bũthi na nĩgetha Mwathani andũ aku matigakue nĩ ng'aragu. Ona ihinda rĩrĩ ũtũhete kĩmera kĩa mbura, twagũthaitha ũtũhe ĩrĩa ĩngĩigana na nĩgetha ndĩgatuĩke ya gũthũkia mĩmera ona mĩgũnda itũ. Makĩria Mwathani twahoya ũrũmwe gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ ciothe, twahoya wendo ona ũiguano, nĩgetha hĩndĩ ciothe rĩrĩa andũ aku magũikara kũrĩanĩra magakoragwo matongoretio nĩ Roho waku Mũtheru. Twaiga moko-inĩ maku Mwathani tũkĩhoya kĩrathimo gĩaku, nĩgetha honge ciothe cia thirikari, arĩ rũhonge rwa judiciary, arĩ rũhonge rwa parliament, ona arĩ rũhonge rwa executive, matua mothe marĩa marĩtuaga magatuaga mena ũiguano nĩ tondũ wa ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwaku. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ngai mwene hinya wothe, we wiki kĩhumo kĩa ũhoti, nĩtũgũkũnengera atongoria othe a kanitha na mũno makĩria kũrĩa guothe ũrahoywo mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩ atongoria othe a makanitha arĩa matongoragia. Na ũkĩririkana makanitha macio mothe nĩtwaneana kanitha witũ wa Anglican moko-inĩ maku. Nĩtwakũnengera mũthikabu ũrĩa mũnene Jackson, na nĩgetha rĩrĩa egũtongoria ambishobu na province itũ ya Kenya, wega waku na kĩrathimo gĩaku ikoragwo irĩ hamwe nake. Nĩtũgũkũhoya nĩ ũndũ wa ambishobu aitũ othe 46 ona anini ambishobu kũrĩa kũrĩ. Nĩtũgũkũhoya nĩ ũndũ wa atungatĩri, nĩtũgũkũhoya nĩ ũndũ wa leaders, ahunjia, athuri na atumia a kanitha o hamwe na akristiano, na mũno makĩria thĩinĩ wa diocese ĩno itũ ya Thĩka, na nĩgetha wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere ũgĩtũrathimaga na ũgĩtũheaga wega waku. Tũririkane ithuĩ tũrĩ akristiano a kanitha ũyũ wa St Monica Mũgumo-inĩ, ũririkane mabataro na merirĩria ma ngoro citũ Mwathani, ũririkane honge ciothe cia kanitha ũyũ, na mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũratongorio nĩ rũhonge rwa athuri, nĩgetha Mwathani ũthiĩ ũgĩtũrathimaga na ũgĩtwĩkaga wega. Nĩtũkwenda kũririkana na tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa diocese ya Maseno East arĩa maragĩire na bishop elect ũrĩa ũrathurirwo mũthenya wa ira, na nĩgetha gũkĩharĩrĩrio igongona rĩa kũmũikarĩria gĩtĩ na kũmũkunũra. Nĩtwahoya nĩgetha akristiano acio a diocese ĩyo marathime. No tũgũkũhoya nĩ ũndũ wa diocese ya Nairobi, ona nĩ ũndũ wa diocese ya Mount Kenya, ya Mount Kenya West, ona no tũgũkũhoya nĩ ũndũ wa diocese ya Machakos iria cirĩ na ithurano cia bishofu mwaka-inĩ ũyũ, na mũno makĩria tũgakũhoya nĩ ũndũ wa diocese ya Mount Kenya West kũrĩa gũkoretwo kũrĩ na cira ũhandĩtwo igoti-inĩ na ũrĩa ũgirĩtie process ya gũthurana ĩthiĩ na mbere. Wĩtĩkĩre kũheana ũiguano, wĩtĩkĩre kũheana ũrũmwe, na nĩgetha kanitha waku ũthiĩ na mbere. Ririkana kũrĩa kũratanywo kũgĩa na athikabu erũ mwaka-inĩ ũyũ, Mwathani wĩtĩkĩre kũrathima diocese icio. Na ithuĩ arĩa tũnganĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku mũthenya wa ũmũthĩ, nĩtwahoya ũtũitĩrĩrie ime rĩa kĩrathimo gĩaku, na nĩgetha ũtũhe maũndũ marĩa twahoya nĩ ũndũ wa mũtũcirĩri na mũtũthaithanĩrĩri Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Kahinda kega mũndũ tũthiĩ mbere ya Ngai, tũtware mabataro maitũ tũgĩthaithaga Ngai, tũkĩririkanaga nĩ ũndũ wa mwaka ũcio wothe Mwathani atũhete agatũrathima, na hau hatigarĩte tũmwĩte nĩgetha athiĩ na mbere na gũtũnyita guoko, tũkĩmũragia na tũkĩmũthaithaga nĩ ũndũ wa mabataro maingĩ marĩa twĩ namo, na tũkĩririkanaga kanitha wake. Ingojera yakuona Gweterera Mũhonokia. Nyitanĩre hamwe ihoya rĩa mũtheru Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Amen. Praise and worship. Nĩ mahinda mega ma gũthathaiya Ngai na nyĩmbo. Praise team. Ya tũrũgame na igũrũ na nĩgetha tũgoce Ngai. Haya tũhure hĩ na nĩgetha tũgoce Ngai. Ndĩna gĩkeno ngoro-inĩ yakwa, nĩ kũgĩa ũrata na mũthamaki, na nĩ aranjĩrire ndĩharĩrie, tondũ nĩ aroka tũhikithanio. Gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ, ngĩnyitithanio na mũthamaki, ngageraga njĩra cia thahabu, gĩkeno gĩkoiraga ta mbura. Gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ, ngĩhikithanio na mũthamaki, ngageraga njĩra cia thahabu, gĩkeno gĩkoiraga ta mbura. Rĩrĩa mũthenya gakinya, ndogo na ndũhiũ na ngemi nyingĩ, nĩ akerubi ona serafi, nĩguo niĩ ngegĩre na mũciĩ nakuo. Gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ, Ĩni ngĩnyitithanio na mũthamaki, ngageraga njĩra cia thahabu, gĩkeno gĩkoiraga ta mbura, nakuo gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ, ngĩhikithanio na mũthamaki, niĩ ngageraga njĩra cia thahabu, gĩkeno gĩkoiraga ta mbura. Mũthenya ũcio wakwa rĩ hakuhĩ, gĩkĩo niĩ ndĩna gĩkeno kĩingĩ, kuona atĩ ndarĩ arangarũrũka, menyerere ngu ĩnaguo gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ, ngĩhikithanio na mũthamaki, ĩnama ngageraga njĩra cia thahabu, gĩkeno gĩkoiraga ta mbura, ĩnakuo gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ, ngĩhikithanio na mũthamaki, niĩ ngageraga njĩra cia thahabu, gĩkeno gĩkoiraga ta mbura. Ndĩna mũrata ũtahana arĩa angĩ, nĩanjũĩ rĩrĩa itamũĩ, nĩahete kĩndũ kĩega kĩ ngoro, ndikamũtiga nginya. Ndĩna mũrata ũtahana arĩa angĩ, rĩrĩa itamũĩ, nĩahete kĩndũ kĩega kĩ ngoro, ndikamũtiga nginya. Niĩ nĩahete kĩndũ kĩega kĩ ngoro, Nakĩo nĩ kĩrĩa Zakayo, mwerũ mehia nĩ kĩndũ kĩega, kũrĩ thabu na kũ ĩni rĩrĩa ndatũire hĩtĩtie njĩra, iwe nĩanyonirie ya njĩra ya muoyo, akĩhe roho kĩmũrĩ kĩega, ndikamũtiga nginya. Niĩ nĩahete kĩndũ kĩega kĩ ngoro, nakĩo nĩ kĩrĩa ĩrĩa Zakayo Kuoherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thabu na kũrĩ nĩete kĩndũ kĩega kĩgoro. Nakĩo nĩ kĩrĩa ĩrĩ Zakayo. Kuoherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thabu na kũrĩ niĩ ndigũkũhoya maingĩ mwathani o nĩ ndahoya ĩni ndakinya igũrũ ngaheo thũmbĩ tũtũre nawe nginya nĩete kĩndũ kĩega kĩgoro. Nakĩo nĩ kĩrĩa ĩrĩ Zakayo. Kuoherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thabu na kũrĩ ĩni nĩete kĩndũ kĩega kĩgoro. Nakĩo nĩ kĩrĩa ĩrĩ Zakayo. Kuoherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Ĩni rĩrĩa kwĩnduma nyonaga ũtheri mathĩna moka nokio ngarĩire itĩ-inĩ cia nokio ngarĩire itĩ-inĩ cia ũnene cietereire tume mbara-inĩ twambate na mwĩrĩ wa rogocai. Gocai Ngai witũ gocai. Ĩni gocai Gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira. Twambate na mwĩrĩ wa Ĩniĩ mwathani witũ nĩ aratwĩra tũiyũrwo nĩ gũkirĩrĩria. Ĩniĩ Mwathani Jesũ ahotanire nake nawe ndona gũkirĩrĩria gocai. Gocai Ngai witũ gocai. Ĩni gocai. Gocai mwathani wa ũrĩa theru Mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa rogocai. Gocai Ngai witũ gocai. Gocai. Gocai mwathani wa ũrĩa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa rogocai. Gocai Ngai witũ gocai. Gocai. Gocai mwathani wa ũrĩa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho gocai. Gocai Ngai witũ Gocai gocai. Gocai mwathani twagũtĩa mũthamaki wa thamaki mathĩna mathiĩte gũthira twambate twambate na mwĩrĩ wa tũhingũre tũnua twitũ tũgoce mwathani nĩ tondũ nĩ agĩrĩire mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ agĩrĩire mĩaraho ya ũmũthĩ nĩwe ũtũkĩririe nĩwe ũtũrĩithĩtie nĩwe ũtũtongoretie twĩna kĩhoto gĩa kũmwambararia twĩna gĩtũmi gĩa kũmwĩra nĩ thengio nĩ twagũtĩa mũthamaki nĩ twakũgoca Jehova gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe nĩ tuonete ũnene waku nĩ tuonete ũtugi waku mũthamaki nĩ twagũtĩa mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ tondũ we ũrĩ Ngai hamwe na ithuĩ we wĩ Ngai ũrĩa ũtũnyitĩte guoko we wĩ Ngai ũrĩa ũtũmenyereire mwaka mũgima nĩ twagũtĩa Ngai nĩ twagũtĩa wewe Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe wewe Ngai Wewe Ngai we Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ we Ngai Wewe Ngai mũnene ma mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe wetwombirwo we warĩ o kuo riri waku ndũgayanaga Tha ciaku ciĩ hitho-inĩ ũguũragĩria o arĩa wendete wĩ Ngai Wewe Ngai mũnene ma Mũnene ma Jesu wakwa Na gũtirĩ gũtirĩ Ngai Ngai ũngĩ tawe wĩ Ngai we Wewe Ngai mũnene ma Mũnene ma Jesu wakwa Na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe tawe Ĩ ti-itherũ we ũrĩ Ngai, Ngai mũnene na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. O rũcinĩ rĩrĩa tuokĩra mwathani twaigua nyoni ikĩgamba, warora maĩ magĩthiĩ na rũĩ ona tuona rũhuho rũkĩhurutana, nĩ tuonaga hinya waku mũingĩ. Rĩu mwathani ona ũhoro wa gũtũkĩria rũcinĩ tũrĩ agima, tũrawoya ũrĩ ũndũ wa mũtugo mwathani, no nĩ twenda gũtambũra hinya waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wega nĩ tondũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku rĩrĩa tũkĩte mwathani twĩna kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko mũnene. Mĩrigo ĩrĩa yothe tũtitikĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre itũ mwathani nĩ ũgũtwaũra, tondũ ũratwĩra icoki rĩaku nĩ ihũthũ mwathani, na nĩgetha tũrĩoe tũhote gũthiĩ rũgendo. Thengio nĩ tondũ arĩa mwathani mangĩkorwo marĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ na nĩ arwaru ĩrĩ mĩrimũ ya ngoro na ya mwĩrĩ, mwathani twahoya kũhĩtũkĩra kiugo gĩkĩ gĩaku matuĩke a kũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa mangĩkorwo mwathani metereire kũhonokio nĩwe kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku mwathani, twahoya warie na ngoro ciao mwathani, na nĩgetha makũmenye magũtaũkwo, na nĩgetha ũgarũrĩre mĩtũrĩre yao kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrutani waku mwathani, ona rĩu mwathani tũgĩikara thĩ kũigua kuma kũrĩ we. Twahoya ngoro citũ mwathani ihingũrwo nĩwe, nĩgetha ona matũ maitũ ma ngoro maigue kiugo gĩaku ta ũrĩa ũharĩrĩirie. Mũgambo ũrĩa mwathani o ũmwe witũ angĩhota kũigua naguo mwathani twahoya ũtwarĩrie, ũkĩrathima andũ aku ona ndũkahĩtũke. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twahoya twacokia ngatho. Amen. Tũhũrĩre gĩkundi gitũ kĩa ũgoci rũhĩ. Nĩ thengio mũno nĩ tondũ wa gũtũtwara mbere ya Ngai na njĩra ya nyĩmbo. Kwenda gũcokia ngatho mũno kũrĩ Ngai ũrĩa arĩ we mwĩhoko wakwa ona kĩĩrĩgĩrĩro gĩakwa, nĩ tondũ nĩ ahonoketie ona akahumba riri wake. Arĩa mangĩkorwo marĩ ageni, njĩtagwo Mũciri wa Laban, na nĩngeneire mwathani nĩ tondũ wa kũhonokia. Ngwenda gũcokeria Canon ngatho na clergy othe nĩ tondũ wa kũhe mweke ũyũ hamwe na kĩama gĩa athuri, nĩgetha ngorwo tũkĩgayana na inyuĩ kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ o ta ũrĩa Ngai akwenda tũigue. Mũrĩega, mwathani agocwo. Nĩ ũrĩ ũramenya mũndũ ũcio mũriganĩtie nake, ndũkĩmũgarũrũkĩre ũmũgeithie na ũmwĩre karibu thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Thank you. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene kũrĩ gĩkundi gitũ gĩa athuri gĩa Kama, nĩ tondũ nĩguo mũthenya ũrĩa maheirwo thĩinĩ wa mwaka ũyũ moke na nĩgetha matũtongorie ona matwĩre ũrĩa meharĩirie gwĩka thĩinĩ wa mwaka ũyũ, nĩ tondũ nĩ mũthenya wao. Athuri matongoragio nĩ muoroto ũrĩ harĩa thĩinĩ wa kalenda itũ ya ũmũthĩ. Rĩrĩa Joshua arũgamire na akiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua 24 na mũhari wa 15, akiuga niĩ na nyũmba yakwa tũrĩtungatagĩra mwathani. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ ũcio tũkĩhota gũkorwo nĩ gĩtũmi kĩmwe gĩtũmĩte tũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nĩ tondũ harĩ mũndũ watuire itua na akiuga niĩ na nyũmba yakwa nĩ tũrĩtungatagĩra mwathani. Wahoteka gũkorwo nĩ mũciari waku agĩgũtwara thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na nĩkĩo tũrĩ ho mũthenya wa ũmũthĩ. Mũini ũmwe wa rwĩmbo wĩtagwo Philip Kimani ainaga akauga atĩ harĩ maũndũ marĩa mothe angĩririkana mũciari wake namo, augaga ũndũ ũmwe wa goro mũno amwĩkire nĩ kũmũtwara thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Na nĩ ũndũ ũcio na ithuĩ kũrehwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na kũmenyana nake tũtiũkoya ũrĩ ũndũ wa kawaida. Na nĩ ũndũ ũcio nĩtũgũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa gũtũhe mweke ũcio. Mahinda maitũ no mathiangu, no na kũrĩ o ũguo ũrĩa mwathani aharĩirie witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ no nginya tũũigue, na nĩgetha tũinũke tũrĩ arathime. Sunday ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩyo ya mbere mũthenya mweri-inĩ wa December. Koguo tũngĩrora na thutha, tondũ mwaka nĩ ũkoragwo na thikũ 365, tũtigairie o thikũ 30 na nĩgetha mwaka witũ ũthire. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka nĩho o ũmwe witũ tũbangaga maũndũ marĩa tũkwenda kũhingia ona matanya maitũ ma mwaka ũcio. Amwe tũkamandĩka thĩinĩ wa mabuku, ona arĩa angĩ tũkamandĩka ngoro-inĩ twĩna kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko mũnene atĩ Ngai ũcio watũheire hinya nĩ agũtwarana na ithuĩ thĩinĩ wa rũgendo rũu rwa gũkinyanĩria matanya na mĩhoko itũ, na nĩgetha mwaka ũgĩkinya gũthira tũkahota kũrora tũkona nĩkĩ tũkinyanĩirie. Na nĩ ũndũ ũcio mweri ũyũ wa 12 kana December arĩguo mũico wa mweri wa mũico wa mwaka, nĩ mweri wa kũrora na thutha na kũhũthĩra kiugo rĩtaga gĩa gĩthũngũ wa reflection, kũrora na thutha tuone nĩ maũndũ marĩkũ Ngai tweranĩire nake tũkĩambĩrĩria mwaka. Amwe aitũ tũkĩrehe mahoya maitũ thĩinĩ wa ihoya wa ithandũkũ rĩrĩ harĩa, ona tũkĩmatega harĩ Mwathani twĩna mwĩhoko atĩ gũgĩkinya mũico wa mwaka Ngai nĩ agũkorwo atũhingĩirie mahoya macio. Kwahoteka gũkorwo kũrĩ matarĩ marakinyanĩra, kwahoteka gũkorwo kũrĩ makinyanĩire, no tũkuga mothe ũgoci kũrĩ Mwathani. Mwathani arogocwo. Twĩna mwĩhoko atĩ ona thikũ ici itigarĩte 30 nĩ nyingĩ mũno maitho-inĩ ma Ngai, nĩ tondũ twĩragwo atĩ mũthenya ũmwe no ta mĩaka 1000, onayo mĩaka 1000 no ta mũthenya ũmwe maitho-inĩ ma Mwathani. Na nĩ ũndũ ũcio twĩna mwĩhoko atĩ marĩa matigarĩte Ngai nĩ agũtũhota na agũtũhotithia kũhingia. Muoroto witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa athuri, no ũrĩa twarĩ naguo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka. Na nĩ tondũ tũkire gĩthomo gĩa Gĩkũyũ, thimu itũ ya Gĩkũyũ yarĩ mwena ũyũ, na yaugaga atĩ nĩ kũrũgamia o mũndũ wothe agĩrĩre kũna thĩinĩ wa Kristo, kuma ibuku rĩa Kolosai 1 na mũhari wa 28 gĩcunjĩ kĩa mbere. Kũrũgamia mũndũ o wothe na nĩgetha akorwo akinyanĩire thĩinĩ wa Kristo. Thĩinĩ wa mathomo marĩa mothe tũthomete kana ihunjio iria ciothe twamũkĩrĩte thĩinĩ wa mwaka ũcio rĩ, ndiũĩ kana hihi nĩ ũrũgamĩte. Andũ arĩa matũthomithagia history matwĩraga atĩ mũndũ aumire kũrĩ nyamũ yetagwo ape kana nũgũ, na harĩ mbica ciacoragwo nũgũ nĩ tondũ ĩikaraga ĩkungĩte ũguo, ĩkoneka atĩ ũcio arĩ mũndũ wa mbere. Ya kerĩ agĩũka akĩinamũkaga o hanini, agĩthiĩ akĩrũgamaga, anga magaciĩta ve marĩtwa marĩ ho, Homo pithecus, Homo sapien, Homo erectus, icio ciothe atĩ nginya ndagĩka ya mũico mũndũ agĩkinya kũrũgama. Ĩyo nĩ science. Ũhoro wa ma wa ũhoro ũcio, arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo ya tene no mangĩtwĩra kũringana na science yao. No ithuĩ nĩ tondũ twĩtĩkĩtie Ngai, tũĩ atĩ mũndũ nĩ kũmbwo ombirwo nĩ Ngai, nĩ tondũ ũguo nĩguo tũthomaga maandĩko-inĩ. Na thutha wa kũmbwo rĩ, Ngai akĩĩranĩra atĩ nĩ agũtwarana na mũndũ ũcio o nginya ihinda rĩa mũico. Thutha wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ gũthira, generation ĩyo ya kĩrĩkanĩro gĩkũrũ gĩgĩthira, tũkĩambĩrĩria mũtũrĩre ũndũ mwerũ wa Ũkristiano. Hĩndĩ ĩrĩa twaheirwo mwana wa Ngai agĩciarwo, ũrĩa tũrathiĩ gũkenerera tũgĩkinya kũrĩkia mweri ũyũ wa December, gũkĩgĩa na New Testament kana kĩrĩkanĩro kĩerũ kĩrĩa Ngai arĩkanĩire na andũ ake, akĩheana mũrũ wake wetagwo Jesu, na nĩgetha ithuothe tũkagaya muoyo wa tene na tene. Na arĩa manathiĩ Sunday school, harĩ verse ĩtariganagĩrwo na gũtarĩ, ndiũĩ kana kũrĩ mũndũ wanahĩtũkĩra Sunday school ũtathomire, ĩtagwo John 3:16. Yugaga atĩrĩrĩ, nake aha aha harĩ irorĩra hau gatagatĩ-inĩ, no nĩ wega tũthiĩ twĩririkanie, nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, akĩruta mũrũ wake wa mũmwe na nĩgetha oke gũkũ thĩ atũkuĩre, na nĩgetha mũndũ wothe ũmwĩhokete ndakanore no akona muoyo wa tene na tene. Ũguo nĩguo tũraririkanio na muoroto ũyũ, atĩ muoroto wa Ngai nĩ gũgareka mũndũ o wothe ndakanore no akagaya muoyo ũcio wa tene na tene. No nĩgetha tũkagaya muoyo ũcio wa tene na tene rĩ, no nginya tũkorwo tũrĩ andũ athingu, andũ metheretie, andũ makinyanĩrĩte mbere ya Mwathani. Kiugo kĩu perfect nĩ tondũ nĩ gĩa gĩthũngũ, kiugaga Ĩtarĩ na, kana na Gĩkũyũ nĩ kuga without a blemish, nĩ kuga ĩtarĩ na kameni. Koguo nĩgetha twĩtĩkĩrĩke mbere ya Mwathani thĩinĩ wa ũthamaki ũcio wake, no nginya tũhote gũkinya ho tũtarĩ na kameni kana ũndũ ona ũmwe ũngĩtũma twage gwa gũkinyanĩra. Tũthomeirwo mathomo merĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguo gĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ, gũcokerithia maathani, Kumbukumbu la Torati. Twathomerwo gĩcunjĩ gĩa 10 kũrutia mũhari wa mbere, kũrutia mũhari wa 12 nginya wa 22. Musa arĩ we mwandĩki wa ibuku rĩrĩ rĩa gũcokerithia maathani. O ũguo ciugo icio irauga gũcokerithia maathani, ũguo nĩguo Musa ekire, nĩ tondũ andũ aya a Isiraeli nĩ mahetwo maathani. Nĩ tondũ ona arĩa twaneruta kĩrĩra nĩ tugaga atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa maathani mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 22, Exodus chapter 20, nĩho twaheirwo the 10 commandments. No ona thutha ũcio, nĩ tondũ wa Musa gũkora atĩ hĩndĩ ĩrĩa atwaraga maathani harĩ ciana cia Isiraeli, agĩkora andũ acio nĩ mambĩrĩirie kũhoya ngai cia mĩhianano, akĩigua ũru mũno nĩ tondũ wa kuona andũ arĩa mehokete Ngai nĩ makinyĩte handũ makamũnyarara, ona makona ta atangĩhota kũmakinyanĩria thĩinĩ wa ũthamaki wake kana thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa eranĩire na maithe mao. Musa akĩrakara, ona akĩrekania maathani thĩ, na magĩtuĩka makũharagana na makĩbunjĩka mothe. Koguo gũcokerithia maathani nĩ ta kuga maathani marĩa mandĩkĩtwo ma mbere rĩu nĩ hĩndĩ makwandĩkwo rĩngĩ, nĩ tondũ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria kĩa mũhari gĩcunjĩ kĩu kĩa 10 gĩa gũcokerithia maathani, tũrona Musa akĩrwo nĩ Ngai oe hengere igĩrĩ athiĩ harĩ Mwathani kĩrĩma-inĩ, nĩgetha Mwathani amwandĩkĩre maandĩko macio o rĩngĩ o ta ũrĩa marĩ thĩinĩ wa maathani marĩa 10. Agĩcoka akĩrwo athondeke ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro harĩa maathani macio magũcoka mekĩrwo, na nĩgetha hĩndĩ ciothe ciana ici cia Isiraeli magĩthiĩ merekeire kũu bũrũri wa kĩĩranĩro, nĩ tondũ matiarĩ haraihu, harĩa marĩ nĩ monaga bũrũri wa kĩĩranĩro, mathiage matongoretio nĩ maathani macio marĩ thĩinĩ wa ithandũkũ rĩu rĩa kĩĩranĩro, rĩa kĩrĩkanĩro. Koguo Musa agĩathĩka, agĩthiĩ na maandĩko mau makĩandĩkwo, kana maathani macio makĩandĩkwo o ta ũrĩa Ngai eranĩire. Arĩkia kwandĩkwo, marĩkia kwandĩkwo rĩ, tuona Musa agĩcoka kũrĩ ciana cia Isiraeli, akĩrũgama mbere yao, akĩenda gwĩkĩra kĩrĩkanĩro kĩerũ kana kũgĩa na kĩrĩkanĩro kĩerũ na ciana cia Isiraeli, nĩ tondũ rũciaro rwa mbere rwa ciana cia Isiraeli nĩ rwambĩte kũhĩtũka na rũkahurũka. Ririkana nĩ maikarire werũ-inĩ mĩaka 40, na harĩa tũkĩrĩkĩrĩria thĩinĩ wa gĩthomo kĩu tũthomire rĩ, twĩrirwo thĩinĩ wa mũhari wa 22 atĩrĩrĩ, atĩ andũ arĩa mathiĩte kũrĩa bũrũri wa Misiri marĩ andũ 70. No ihinda ĩno Musa araria, arauga maingĩhĩte ona makahana o ta njata cia rĩera-inĩ. Ngai akĩenda, kana Musa akĩenda kũririkania ciana cia Isiraeli maũndũ marĩa meranĩire kũhĩtũkĩra maithe mao, na nĩgetha matuĩke ma gũkinyanĩra. Musa agĩthiĩ keheri-inĩ, o ta ũguo twaigua muoroto wa athuri ũkiuga, niĩ na nyũmba yakwa tũrĩtungatagĩra Mwathani. Musa nake nĩ tondũ wa ngoro ĩrĩa arĩ nayo na ciana cia Isiraeli, kuona atĩ nĩwe wehokeirwo ciana icio igakinya bũrũri wa kĩĩranĩro, ũngĩthoma hau kĩambĩrĩria-inĩ nĩ ũkũigua athire kĩrĩma-inĩ thikũ 40 arĩ ũtukũ na mũthenya, agĩthaithanĩra ciana ici cia Isiraeli, na nĩgetha itikaninwo nĩ Ngai, no areke magakinya bũrũri wa kĩĩranĩro. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ aroraga akona atĩrĩrĩ, mangĩaga gũkinya bũrũri wa kĩĩranĩro, Ngai ũcio nĩ agatuĩka Ngai mũhenania. Nĩ tondũ arĩ we kĩĩranĩro gĩake atĩ nĩ ngatwarana na inyuĩ, na akĩra Musa atĩ ũndũ wothe ũkahoya nĩ ngakũhingĩria, na nĩgetha wĩtĩkie tũrĩ hamwe nawe. Mwathani arogocwo. Musa akĩenda kũririkania ciana ici cia Isiraeli kĩrĩkanĩro rĩu gĩkĩ kĩerũ, akĩhana ta akĩerũhia, nĩgetha acio matigarĩte harĩ rũciaro rũrĩa rwarĩ rwa kĩambĩrĩria kuma bũrũri wa Misiri, atigĩrĩre nĩ makinya bũrũri wa kĩĩranĩro o ta ũguo kwarĩ. Presenting everyone perfect in Christ Jesus. Magakinya marĩ o ta ũrĩa Ngai eranĩire o harĩa kĩambĩrĩria na rũciaro rwa arĩa marĩ mbere yao. Na tuona atĩrĩrĩ, kĩũria kĩu ambire kũmoria, amoririe atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũhari ũcio wa 12, na rĩrĩ Isiraeli, rĩu ũndũ ũrĩa Jehova Ngai waku abatairio nĩguo harĩ we rĩ, Nĩ ũrĩkũ? Na rĩrĩ, Isiraeli, ũndũ ũrĩa Jehova Ngai waku abatairio nĩwe harĩ we rĩ, nĩ ũrĩkũ? Kĩũria kĩritũ mũno, hihi kĩngĩaga anja ya naihenya, nĩ tondũ arorete akona atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa manyariragwo marĩ bũrũri wa ũkombo rĩ, Ngai ũcio akĩmahonokia. Ona akorwo ngoro ona ngingo ya mũndũ ũgwĩtwo Farao yarĩ nyũmũ mũno, Ngai agĩtũma kũgĩe nginya iria ciĩtagwo the 10 plagues, nĩgetha atigĩrĩre atĩ mũndũ ũgwĩtwo Firaũni nĩ akuororwa ona etĩkĩre kũrekereria ciana cia Isiraeli mambe maume hatĩka-inĩ ĩrĩa marĩ nayo ya gũtuo ngombo. Makĩrekererio makiuma bũrũri wa Misiri. Arehana nao makinya Iria-inĩ Itune, thũ iria ciao matigĩte kũrĩa Misiri rĩ, ikĩmauma thutha. No hĩndĩ ĩrĩa makinyire rũũĩ rwa Jorodani, gũgĩtuĩka gũtarĩ na njĩra. Musa akĩaria na Ngai, agĩtũma kũgĩe na njĩra, makĩringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Na Ngai akiuga atĩrĩrĩ, thũ icio cianyu mũrona thutha wanyu rĩ, mũtigacoka gũciona rĩngĩ o na rĩ. Na Ngai akĩhingia ũndũ ũcio nĩ tondũ nĩeranĩire. Thũ iria ciao ciamaumĩte thutha ikĩnyarirwo o na igĩtuĩka cia gũthira. Na rĩu hĩndĩ ĩno marĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa rũũĩ rwa Jorodani, merekeire bũrũri wa Kaanani. Na nĩ ũndũ ũcio kwĩ na thayũ ihinda rĩrĩ, nĩ tondũ thũ iria ciao nĩ cianinirwo na marĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa rũũĩ. No gũkinya kwao bũrũri wa Kaanani rĩ, no nginya mangĩagĩire na kĩĩranĩro kĩerũ na mũndũ ũgwĩtwo Musa. Na nĩho enda kũmeria atĩ nĩgetha twambĩrĩrie rũgendo rũngĩ rwerũ rĩ, generation ĩno njerũ yatigara rĩ, rũciaro rũrũ rũtigarĩte kuma rũrĩa rwakĩambĩrĩria rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio Ngai angĩenda kuma kũrĩ inyuĩ? Nĩ tondũ nĩ amũhingĩirie maũndũ maingĩ, nĩ amwĩkĩire marĩa mwanamũhoya ona akahingia rĩ, inyuĩ na inyuĩ rĩ, Ngai angĩenda kĩ kuma kũrĩ inyuĩ? Ndauga tũrĩkia almost mũico wa mwaka, na nĩ harĩa mũndũ aroraga na thutha akona ĩ ti itherũ nĩ ndahoyaga Ngai kĩambĩrĩria-inĩ atĩ nĩ akahe kanyũmba thĩinĩ wa mwaka ũyũ, na nĩ ma ti itherũ rĩu nyũmba nĩ heane, hihi no gũkũ nja itarĩ ndĩrathondeka. Kwĩna kĩhoto kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa ũguo ekĩte. Wĩna mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro atĩrĩrĩ, ona haha hatigarĩte rĩ, Ngai no agũtwarana na niĩ. Thĩinĩ wa ithomo rĩa kerĩ twathomerwo kĩũria kĩngĩ mũndũ ũgwĩtwo Paulo oririe andũ a Agalatia. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Agalatia 5 na mũhari wa 7, tuona Paulo nĩ tondũ nĩwe warerete ona akagĩa na ũhoro wa kwambĩrĩria kanitha ũyũ wa Agalatia rĩ, akĩmandĩkĩra marũa, na haha tũraigua akĩmoria atĩrĩ thĩinĩ wa mũhari wa 7, nĩ mũrathiaga na mĩthiĩre mĩega hĩndĩ ĩyo rĩ, hihi mũramenyete Ngai wanyu rĩ, hĩndĩ ĩyo Ngai ararĩ o Ngai mwena wanyu rĩ, hĩndĩ ĩyo Ngai arahingagia maũndũ marĩa mũramũhoyaga rĩ, nĩ mũrathiaga na mĩthiĩre mĩega. Athiĩ na mbere na kũmera atĩrĩrĩ, kaĩ mũgĩcokete kũgirio gwathĩka nĩ ũhoro wa ma nũ? Ĩ tondũ mbere ĩyo nĩ mũrathĩkaga rĩ, nĩ ũhoro wa ma rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ mũre Ngai arakoretwo arĩ o Ngai mwena wanyu, akamũhonokia na akamwĩka maũndũ mega, ararĩ o Ngai rĩ, na hĩndĩ ĩyo nĩ mũrarĩ athĩki mũno rĩ, karĩ kĩ gĩkĩ gĩtũmĩte mũte wendo ũrĩa warĩ wa kĩambĩrĩria, mwage gwathĩka nĩ tondũ wa ũhoro wa ma ũkaga thĩinĩ wanyu? Paulo akĩenda kũũria andũ a Galatia, nĩ tondũ kwarĩ na ngucanio mũno ũhoro wa kũrũmĩrĩra watho. Mũkũririkana nginya hĩndĩ ĩrĩa Jesu athiaga akahonia arutwo andũ, nĩ gwatuĩkaga atĩ gũtingĩhonanio thĩinĩ wa mũthenya wa thabatũ, nĩ tondũ watho nĩ warĩ so strict na mũthenya ũcio wa thabatũ. Tona ndigiri itingĩrutwo rũĩ mũthenya wa thabatũ, nĩ tondũ andũ aya nĩ moĩ kũrũmĩrĩra watho mũno. Ũhoro wao, ũhoro wa kũrua warĩ ũhoro wa goro mũno, nĩ tondũ ũcio warĩ watho na mĩtaratara yao na ndũire ciao. No tuona Paulo akĩmoria atĩrĩrĩ, kaĩ mwagĩtigire kũrũmĩrĩra ũhoro wa ma nĩkĩ? Nĩkĩ gĩkĩ gĩatũmire? Nĩkĩ gĩkĩ kĩaingĩrire gatagatĩ-inĩ kanyu gĩkĩgiria mũrũmĩrĩre ũhoro ũyũ wa ma? Athiĩte na mbere na kuga thĩinĩ wa mũhari wa 6 atĩrĩrĩ, ũhoro wa kũrua rĩ, ona kũgimara rĩ, no wĩtĩkio ũrĩa ũrutaga wĩra waguo na njĩra sorry, mũhari wa 6 akiuga, wa 6 akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ rĩ, thĩinĩ wa Kristo Jesu ũhoro wa kũrua ndũrĩ kĩguni. Acũthĩrĩria wone ũrĩa mekĩrĩte hinya mawatho mao na mĩtaratara yao kana ndũire ciao. Na nĩ ũndũ ũcio mũndũ angĩatuĩkire nĩ arua na arĩa mataruĩte makaga nginya kũheo mweke wa gũikarania. No akĩenda kũmaruta atĩrĩrĩ, ũcio ndũrĩ na ũguni thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai, no ũndũ ũrĩa ũrĩ na ũguni rĩ, mweri wa gatandatũ agathiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩria akauga ũndũ ũrĩa wĩna kĩguni rĩ nĩ kũrua no wĩtĩkio ũrĩa ũrutaga wĩra waguo na njĩra ya wendani. Mwathani arogocwo. Wĩtĩkio ũcio ũrutaga wĩra na njĩra ya wendani rĩ, ũcio nĩguo wĩna kĩguni. Nĩ tondũ kĩ? Ngai nĩ wendo, na wendo ũcio nĩguo watũmire ona ciana cia Isiraeli iregenyũkĩte na ikaga kũrũmĩrĩra mawatho, ona tũtuĩkĩte nĩ tũtigĩte kũrũmĩrĩra ũhoro wa ma, Ngai akĩruta mũrũwe Jesu Kristo na nĩgetha oke atũkuĩre. Mũndũ gwĩtwo Musa rĩrĩa athire gũtetera kana kwaria handũ-inĩ ha ciana cia Isiraeli, ona mambĩrĩirie kũhoya ngai cia mĩhianano, Ngai akĩigua mahoya ma Musa na akĩmwĩra ĩ ti-itherũ nĩ ndetĩkĩra atĩ nĩtũgũthiĩ na mbere na inyuĩ thĩinĩ wa rũgendo rũrĩa rũtigarĩte. Hihi rĩ, wendo ũrĩa wa ma rĩ ũhana atĩa? Wendo ũrĩa wa ma rĩ ũngĩoneka kũ? The perfect love ĩhana atĩa? Na wendo ũrĩa wa ma rĩ, tuonire twauga atĩrĩrĩ, no wendo ũrĩa umanĩte na Mwathani Jesu Kristo. Na ithuĩ nĩgetha tũhote kuonania wendo ũcio rĩ, njĩra ĩrĩa tũngĩhota gũcokia wendo ũcio kũrĩ Mwathani rĩ, no twĩtĩkĩrire gũikara kana gwĩka kũringana na ũrĩa Ngai endete. Hĩndĩ ciothe rĩrĩa tuoka kanitha tũririkanagio ũhoro wa the summary of the law kana mandĩ kwenda Ngai nake nĩ arĩkĩraga wendo ũcio thĩinĩ witũ, tũkahota kwenda andũ arĩa angĩ, na ithuothe tũkahota gũthiĩ gũtuĩka andũ mangĩkinya thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai tũrĩ andũ makinyanĩrĩte. Ũhoro wa gũikarania andũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro ũkoragwo ũrĩ mũritũ mũno. Andũ maciarĩtwo nĩ mũciari ũmwe maumĩte nda ĩmwe matiraiguana, nĩ tondũ ĩyo nĩyo society ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo. Ona mũndũ ahikania kana ahika, hĩndĩ ĩrĩa ũmwe wao ehera, nĩ tondũ gũtirĩ na wendo ũcio wa Mwathani thĩinĩ witũ rĩ, gũgatigwo ũrĩa watigwo atigwo na thĩna. Ũkagĩaga na andũ makumĩrio bara, andũ marĩ na ũigai thĩinĩ wa mĩciĩ yao. No kwa Ngai igai ritũ rĩrĩ oho, nĩ tondũ ihenya rĩrĩ tũteng'eraga, tũteng'eraga ithuothe tũcũthĩrĩirie Jesu hau mũtharaba-inĩ ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ witũ na akĩranĩra no ũguo agoka kũũrĩkia. Na ithuĩ nĩgetha tũhote kwenda andũ arĩa angĩ rĩ, no nginya twambe twende Ngai. Na nĩ ũndũ ũcio Musa akĩenda kũmera atĩrĩrĩ, hau oria kĩũria kĩu kĩarĩ kĩritũ mũno, nĩ atĩa Ngai angĩenda kuma kũrĩ inyuĩ? Nĩ ũndũ ũcio rĩ, Ngai waku abatairio nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio Ngai waku abatairio nĩguo harĩ we? Akĩheana maũndũ matano marĩa Ngai angĩenda, na nĩmo ngwenda tũgayane na inyuĩ, na nĩgetha njoke ndĩkie njikare thĩ. Ũndũ wa mbere Musa erire ciana cia Isiraeli rĩ, nĩ atĩrĩrĩ, tiga o wĩtigĩre Jehova Ngai waku. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa wa mbere onire wa bata mũno andũ mangĩhota gwĩka na nĩgetha Ngai akenagio nĩo, wa mbere nĩ gwĩtigĩra Jehova Ngai waku. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wetigĩra Ngai nĩ ũrĩhotaga kũmũhe gĩtĩo kĩrĩa kĩrĩ gĩake. Gũtirĩ hĩndĩ kũngĩtuĩka atĩ nĩ ũkuoya Ngai tarĩ ũndũ wa kawaida kana tarĩ mũndũ mũmenyeranĩte, nĩ ũrĩmũheaga gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Koguo ũcio ũgĩkorwo ũrĩ ũndũ wa mbere, atĩ nĩgetha tũhote gũtwarana na ithuĩ na inyuĩ rũrĩrĩ rũrũ rwerũ rũrũ rũtigaru rwa gũkinya bũrũri wa Kanani rĩ, wa mbere no nginya mwĩtigĩre Ngai ũcio ũtũũraga tene na tene. Na nĩgetha mũmenye nĩ mwene hinya rĩ, nĩwe wombire thĩ na igũrũ ona indo iria ciothe irĩ kuo. Agathiĩ na mbere na kũmera ũguo. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa mũndũ gwĩtwo Musa amerire, na ũthiage na njĩra ciake ciothe. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta kũrũmĩrĩra njĩra ũrĩa ĩrĩ. Harĩ rĩmwe andũ maugaga twagĩire na tekinoronjĩ ĩkĩrĩ igũrũ, ũkona mũndũ nĩ agũkĩheo kĩndũ gĩtagwo Google Map, kana ĩrĩa tũreta thikũ ici atĩ andũ hĩndĩ ciothe magĩthiĩ handũ ũkerwo drop the pin, ĩheane mbica harĩa ũrĩ nĩgetha tũrũmĩrĩre kau nginya gatũrehe kĩ kũrĩa ũrĩ. No harĩ andũ angĩ maroneka mũndũ agĩthiĩ arũmĩrĩire pini, Ona handũ ha kũrũmĩrĩra bara ũrĩa ĩrĩ, ũkaingĩrĩra nginya igwa-inĩ, tondũ pini nĩguo ĩreka atĩa, ĩragũtwara, ĩgakũingĩrĩria mĩtĩ-inĩ, mahuti-inĩ, o ĩgĩgũtwara atĩ kũrĩa ũrathiĩ, harĩa mũndũ ũcio arĩ. Ũgakorwo nĩ tũkũra njĩra ona tũhetwo pini. No ũndũ ũrĩa wa magegania nĩ atĩrĩrĩ, njĩra cia Mwathani itirĩ kĩhĩngĩca, nĩ tondũ nĩ njĩra theru, njĩra njagĩrĩru, njĩra itarĩ ũhoro wa gũtukania. Koguo tũkerwo atĩrĩrĩ, no nginya tũrũmĩrĩre njĩra cia Mwathani, nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai arenda kuma kũrĩ ithuĩ. Ũndũ wa gatatũ ũrĩa augĩte rĩ, na ũtungatagĩre Jehova Ngai waku na ngoro yaku yothe ona muoyo waku wothe. Gũtungatĩra Ngai rĩ, nĩ command kana nĩ watho, nĩ tondũ Musa aramaririkania mawatho marĩa marĩ namo na hau kĩambĩrĩria-inĩ. Nĩ ũndũ ũcio akamera atĩrĩrĩ, ona ũhoro wa gũtungatĩra Mwathani na ngoro yaku yothe rĩ, na hinya waku wothe rĩ, ona ũcio nĩ watho. Nĩ tondũ kĩ? Ngai ũcio nĩwe ũkũhete hinya, nĩwe ũkũhete kĩheo. Andũ arĩa tũrĩ aciari, twĩna ciana citũ iria cirĩ thutha witũ, na amwe aingĩ aitũ nĩ makũraga makĩrutaga maũndũ maingĩ mũno na ithuĩ. Rĩrĩa ũroka haha ũgatungata Mwathani, ũgoka ũkaheana indo ciaku thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, mwana waku aikaire harĩa, harĩ mbeũ ũkoragwo ũkĩhanda thĩinĩ wake, no hihi ndũmenyaga. Hĩndĩ ĩyo ũrarũgama nyũmba gwaku, ũkaria ciugo hihi nditũ mũno, ũkĩĩra atĩ ciana ciaku no nini, harĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere na kũhanda thĩinĩ wao. Hĩndĩ ĩrĩa ũraikara thĩ na ciana ciaku, mũkarĩanĩra hamwe, mũkahoya hamwe, harĩ ũndũ ũrathiĩ ũkĩrutaga ciana ciaku. Service to God, to humanity is service to God. Na nĩkĩo tũrerwo atĩrĩrĩ, no nginya ona ithuĩ tũthiĩ na mbere na gũtungatĩra Mwathani matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ o aramati a indo iria tũhetwo. Na nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa tũratungata Ngai, indo ici atũhete na iheo icio atũhete nĩcio tũrarutithia wĩra. Na nĩ tũririkanĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso 4 na mũhari wa 11 nginya wa 13, ũrĩa Ngai agaire magai, agĩtua amwe ahunjia, arĩa angĩ andĩki marũa, arĩa angĩ andũ a kũrutana kĩrĩra, ona arĩa angĩ arĩithi. Koguo o mũndũ o mũndũ kĩheo kĩrĩa ahetwo, ũtungata ũrĩa ahetwo thĩinĩ wa gwake rĩ, nĩguo twaririkanio nĩ Musa twerwo atĩrĩrĩ, thiĩi na mbere na gũtungatĩra Jehova Ngai waku na hinya waku wothe ona ũũgĩ waku wothe. Macio nĩ matatũ. Ũndũ wa kana, athiĩ na mbere na kũmera atĩrĩrĩ, na ũmenyagĩrĩre maathani ma Jehova, ona rĩrĩa ona iria irĩra cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo. Ũrũmagĩrĩre, ũmenyerere mawatho ma Jehova Ngai waku. Macio Musa athiĩte kwandĩkithia thĩinĩ wa kĩrĩma, magĩũka na magĩkĩrwo thĩinĩ wa ithandũkũ rĩa kĩririkano. Na nĩkĩo augire kuma haha rĩu no nginya angĩkorwo atĩ nĩmo marĩthiaga matũtongoretie, na nĩgetha tũmamenyagĩrĩre hĩndĩ ciothe. Hihi we nĩ maita maigana wagĩte kũrũmĩrĩra mawatho ma Mwathani Ngai waku? Nĩ kĩririkanio twaririkanio mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ rĩrĩa twetĩkĩra kũrũmĩrĩra mawatho macio tũhetwo, Ngai nake nĩ agũtwarana na ithuĩ. Na bũrũri ũcio wa kĩĩranĩro ũcio twerwo tũrenda gũkinyanĩra, tũrĩ andũ makinyanĩrĩte wega rĩ, nĩ tũgũkinya. No na ithuĩ nĩgetha tũhote gũkinya, tũtikinya tũrĩ ithuiki, nĩ tondũ nĩ tũhetwo andũ angĩ a gũtungata. Atumia acio a ndigwa makoragwo matũũra-inĩ, Ngai nĩ aria auga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ mũkaga gũteithia andũ acio mũkoragwo nao rĩ, niĩ nĩ ngaheana kĩhoto nginya kũrĩ andũ acio marĩ atumia a ndigwa. Kũroaga gũtuĩka ũguo, nĩ tondũ matukũ no manini matigarĩte, na nĩgetha tũkinye thĩinĩ wa ũthamaki ũcio twĩrĩirwo rĩ, kũroaga gũtuĩka atĩ we nĩwe ũkaga ũthamaki wa igũrũ, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa ngoro yaku, maũndũ marĩa wĩkaga, mĩario yaku, ciĩko ciaku, ona maũndũ marĩa makoragwo makĩrakaria Ngai, nĩ tondũ nĩ atũririkania kũhĩtũkĩra gũcokerithia maathani maya, atĩ twathĩkĩre Ngai, tũhote kũmwĩtigĩra, tũthiage na njĩra ciake, tũmwende, ona twende andũ arĩa tũikaranagia nao, na tũhote gwathĩka nĩ tondũ wa maathani make. Twarĩkia gwĩka ũguo, nĩ tũgakorwo tũkinyanĩire o toguo muoroto witũ ũrĩ thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ wa magegania thikũ ici nĩ atĩrĩrĩ, kwĩna ikuũ nyingĩ mũno irahanĩka. Imwe nĩ tondũ wa andũ kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo depression. Ũhoro wa mental health nĩ ũtuĩkĩte kĩndũ kĩa kĩnenehete mũno kana kĩrarĩrĩrio mũno. Nĩ tondũ kwahota gũkorwo hihi we ndũheanaga thayũ gwaku, ndwagĩte kũhe mwana waku thayũ, ũkaga kũhe mũtumia kana mũthuri waku thayũ, akaingĩrwo nĩ meciria maingĩ, agakinya handũ nginya akarwara kĩndũ gĩtagwo depression. Mũndũ ũcio na mwĩcirĩrie wake ndũngĩkorwo ũgĩtwarana wega na ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo andũ makahurũka nĩ tondũ wendo ũcio twerwo Ngai atwendete naguo rĩ, ũcio twerwo na nĩgetha tũhote kũũcokia, no tũhotire gwĩka kũringana na kwenda kwa Ngai, tũũcokie na gũtungata na gũtungatĩra andũ ake na kũmahe kĩhoto harĩa hagĩrĩire, ithuĩ tũkaga gwĩka guo. Andũ aingĩ magakĩhurũka nĩ tondũ wa itũmi hihi itakinyanĩire o ta ũrĩa wendi wa Ngai ũrĩ. Mwathani arotũteithia atĩ o ta ũguo ciana cia Isiraeli ciaririkanirio ũhoro wa rũgendo rũrĩa manyitaga rwerũ rwa gũkinya bũrũri wa kĩĩranĩro, o na ithuĩ tũtikanage gũkinya bũrũri wa kĩĩranĩro nĩ tondũ wa kwaga kũrũmĩrĩra ithimi cia Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thank you. Thank you, our brother Raban. Nĩ kiugo kĩega kĩa Ngai na nĩ njũĩ nĩ gĩatuĩka gĩa gũtwaka na gũtũrathima. Nĩ ihinda rĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa icunjĩ citũ, nĩ ũndũ wa kũrehe gĩcunjĩ gĩa ikũmi ona ngatho citũ. Tũheo rwĩmbo, tũheo rwĩmbo nĩgetha arĩa marĩ na gĩcunjĩ gĩa ikũmi na ngatho tũhote gũka haha mbere. Tũheo rwĩmbo. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, ndathimo rĩngĩ. Ngai wakwa Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, ndathimo rĩngĩ. Irathimo ciaku itirĩ kĩhano gĩkeno, ihana ta irĩma itienyenyekaga. Mwathani Ngai Ithe witũ wa igũrũ na Ngai Ithe mwene hinya wothe, tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya ndungata ici na wĩhokeku waku thĩinĩ wa ciĩranĩro ciaku iria ũthiĩte ũkĩhingagia na ũgĩkinyanagĩria thĩinĩ wa ndungata ici. Mokĩte haha Mwathani nĩ tondũ nĩ kũrĩ maũndũ wĩkĩte mũtũrĩre-inĩ wao, nĩ kũrĩ mahoya andũ aya Mwathani makũhoete na ũkamacokeria, ona nĩ kũrĩ ikĩro cia mũtũrĩre ũthiĩte ũkĩmakĩragia kuma gĩkĩro kĩmwe nginya kĩrĩa kĩngĩ. Amwe Mwathani magekora marĩ mbara-inĩ, na rĩmwe makona ta mangĩũrĩra thĩinĩ wa mbara ĩyo. O Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, andũ aya ũkamahotanĩra. Andũ aya Mwathani ũkamarathima rĩrĩa makoretwo makĩruta mawĩra, ũkarathima ciana ciao ona ciana cia ciana ciao. Andũ aya Mwathani ũkarathima arĩa maciaranĩirwo hamwe nao. Andũ aya Mwathani ũkarathima aciari ao. Andũ aya Mwathani hau makinyĩte mweri-inĩ wa Disemba no moige nĩ makuonete ũrĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, na nĩkĩo ringĩrĩirie ngoro ciao gũka haha gũturia maru thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩrĩa gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, kĩgongona kĩrĩa kĩanaria maũndũ mega mĩtũrĩre-inĩ yao, kĩgongona kĩrĩa kĩanagarũra mĩtũrĩre yao. Andũ a Mwathani moka haha nĩgetha magũcokerie ngatho, moka haha nĩgetha maruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Ĩtĩkĩra kuoya mĩhothi ya andũ aya Ithe witũ wa igũrũ, na mũno makĩria wamũkĩre ngoro ciao na mĩgambo ĩrĩa ĩroima thĩinĩ wa tũnua twao ya gũgũcokeria ngatho na gũkwĩra nĩ wega. Na wĩtĩkĩre Mwathani gũthiĩ ũkĩmarathimaga kũrĩ mũthenya ona kũrĩ ũtukũ, ũkamarathima marĩ taũni na ũkamarathima marĩ gĩcagi-inĩ. Ũkamarathima rĩrĩa moimagarĩte gũthiĩ kũrĩa marutaga wĩra kana kũrĩa mahũraga biacara. Ũkarathima andũ arĩa monjorithagia hamwe nao, amwe nĩ arĩa makomborete indo iria ithondeketwo nĩ andũ aya. Ũkarathima mĩtũrĩre ya andũ aya na njĩra ĩtiganĩte, na nĩgetha o mũthenya o mũthenya, Mwathani, monage gĩtũmi gĩa gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũgũcokeria ngatho na gũkwĩra nĩ wega. Na ithuĩ ta ndungata ciaku, Mwathani, nĩ tuoya hinya na wathani twathiũrũrũkĩria mĩtũrĩre yao, na nĩgetha rĩrĩa caitani angĩciria kũmehia na kũmeka ũru, hinya wa thakame yaku ũkamahotaga na ũkamũhotaga, na andũ aya, Mwathani, maikarage marĩ agitĩre na marĩ amenyerere. Makiumagara rũcinĩ rĩmwe tene kũrĩ na nduma, ũkamagitĩra. Magĩcoka rĩmwe kũrĩ ũtukũ mũno, Mwathani, ũkamagitĩra na ũkamamenyerera. Magĩthiĩ na magũrũ na magĩthiĩ na mĩtoka, makuĩtwo nĩ tukutuku kana makuĩtwo nĩ bikibiki, Mwathani, ũgitĩri waku ũkoragwo ũrĩ hamwe na andũ aya. Na rĩu andũ a Mwathani nĩ twamarathima na twarathima mĩhothi yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Na tondũ ndĩ mwana waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ ndakũhoya ũndathime o rĩngĩ. Tũrũgame na igũrũ ithuothe nĩgetha tũheo rwĩmbo rwa mũhothi, tũheane mĩhothi. Rwĩmbo harĩ Jesu rwĩheana ũtongoria nĩ ũndũ wa mĩhothi. Harĩ Jesũ ngwĩheana indo ciakwa, ndamũhe, ngũmwĩhoka na ndĩmwende thĩinĩ wa muoyo wakwa. Ngwĩheana biũ, ngwĩheana biũ harĩ Jesũ Mũhonokia, ngwĩheana biũ harĩ Jesũ, ngwĩheana ndĩmũinamĩrĩre ma ũtigaike no cia thĩ, njoya Jesũ, njoya rĩ, ngwĩheana biũ, ngwĩheana biũ harĩ Jesũ Mũhonokia, ngwĩheana biũ. Nĩma Mwathani, nĩ tũkwenda kwĩneana harĩ we nĩ tondũ we nowe mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro gitũ. Rĩrĩa tweneana harĩ we, Mwathani, nĩũkagĩrĩire irathimo ciaku igũrũ ritũ na tũkarathimwo nĩwe. Rĩu, Mwathani, andũ aya aku mokire thĩinĩ wa nyũmba yaku, mokĩte na iheo irĩ na njĩra ya mũhothi. Rĩu, Mwathani, nĩ tondũ nĩ maciheana na ngoro theru, wacirehe harĩ we, Mwathani, na nĩgetha ũciamũkĩre na ũcitherie, nĩgetha igĩtungata thĩinĩ wa nyũmba yaku ikorwo irĩ ndathime nĩwe. Nĩguo ũruti wa wĩra wao, Mwathani, na wĩra wa moko mao ohe ũmarathimĩre guo, nĩgetha hĩndĩ ciothe tũgĩũka thĩinĩ wa nyũmba yaku tũkonaga kĩndũ gĩa gũka nakĩo. Arĩa, Mwathani, mauma na wendo wa kũrutana matinona, ũromaririkana, Mwathani, na ũmakinyĩrie wega waku makĩria mũno. Nĩ twahoya ngoro citũ ciĩtĩkĩrĩke mbere yaku, nĩgetha, Mwathani, tuĩke igongona rĩtĩkĩrĩku nĩwe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Thank you. Reke tuikare thĩ. Taneta chairman wa kama, nĩ tũkwenda kwĩra karibu andũ arĩa mokĩte kũhoya na ithuĩ na matimenyerete gũthoma hamwe na ithuĩ. Ndĩrona twĩna ageni. Angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra kũrũgama. Nĩ njũĩ nĩ ũndũ wa kĩbatithio kĩrĩa twĩ nakĩo, nĩ tũrĩ na ageni. Andũ arĩa marathoma na ithuĩ rita rĩa mbere, yes, nĩndĩrakena. Yes, rekei tũnyite, rekei tũmahũrĩre rũhĩ. Thank you, thank you so much. Wona mwacoka kũrĩa mũthomaga, mũtware ngeithi cia wendo wa Mwathani. Asanteni, thank you, thank you so much. Chairman atanoka, nĩ ngwenda kũririkania na kũririkania Kristiano Atĩ mũthenya wa Friday nĩ tũgakorwo na worship evening ĩkambĩrĩria thinacara ya hwaĩ-inĩ ĩrĩkĩrĩre thaa 3. Nĩ ihinda rĩa gũkorwo tũrĩ mbere ya Ngai tũkĩmũthathaiya na tũkĩmũgoca, na inyuothe nĩ mũnyitĩtwo ũgeni. Itangatho rĩrĩa rĩngĩ ingĩenda kwaria ũhoro warĩo nĩ rĩa family thanksgiving. A family thanksgiving nĩ mũthenya ũrĩa tũcemanagia ithuothe ta kanitha hamwe na ciana citũ, hamwe na andũ aitũ a family. Mũthenya ũcio nĩ wa mweri 22. Tũgakorwo na service ĩmwe nĩgetha tũhote gwĩturanĩra hamwe ithuothe na nĩgetha tũthome, na mũndũ agaikara na family yake. Koguo we ũgaikara na family yaku nĩgetha gwakinya ihinda rĩa gũka haha kũmũhoera mũkanoka mũrĩ hamwe. Koguo mũthenya ũcio twĩtĩkĩre kwĩharĩrĩria. Nĩ mũthenya ũrĩa tũkaga kwĩra Mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mwaka mũgima. Ambanĩrĩrie na ithuĩ Januari na nĩ akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ, and so as a family nĩ tũgoka kwĩra Mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũndũ wa kũririkania aciari arĩa mwandĩkithĩtie ciana cianyu nĩ ũndũ wa kũigĩrĩrwo moko, nĩ tũgacemania na ciana icio ciothe kiumia gĩkĩ kĩroka thaa 5:30 nĩgetha twĩcirie nĩ atĩa tũkwambĩrĩria kĩrathi nĩgetha twambĩrĩrie. Koguo akorwo nĩ wandĩkithĩtie mwana waku kĩrathi gĩa kũigĩrĩrwo moko, ũmũririkanie mũthenya wa Sunday thaa 5:30 nĩgetha tũcemanie tũrĩ hamwe. Matangatho macio mangĩ nĩ toguo mahana, tũthiĩ na mbere kũmarora. Nĩ ngwenda gwĩta chairman wa athuri nĩgetha ndagĩka icio ingĩ itigarĩte nini tũrĩkĩrĩrie. Karibu sana, chairman. Ũcio no woe gaka kena mũtongoria wa gĩthomo, kau nĩ kegega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tũgeithanie cia rĩera kuga nĩ tũrĩ arathime. Ũmũthĩ nĩ twahunjĩrio nĩ our brother Lerid Laban, na nĩ ndĩrakĩmenya, asante, ndĩramenya nĩ tũtongoria wega. Asante sana, Vika Canon, kwa nafasi hii, na Bwana Anthony nĩ watũtongoria wega nĩ na njĩra ĩkũiguĩka. Ihinda rĩrĩ nĩ ũguo twagweterwo nĩ Canon, ũmũthĩ mũthenya witũ wa kama, na nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ gũka na gũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ. Koguo nĩ ngwenda kũria mũndũrũme o wothe wĩ haha oke haha mbere tũnyitanĩre, twambe tũhoerwo nĩ mũtungatĩri witũ na tũtiramakania kana uma service ĩyo ĩngĩ. Korwo wĩ mũndũrũme, ũke haha mbere. Ithuĩ nĩ wĩra nĩ tũrutĩte, koguo mũtige mwĩna guoya. Wĩra witũ nĩ tũrutĩte, tiguo? Koguo tũtirĩ na guoya, nginya ũyũ mũnini no witũ. Karibu sana. Joshua akĩrũgama akĩhĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai. Aya, rorai na gũkũ, rorai na gũkũ. Ũngĩhota gũturia maru, turiai maru hau. Andũ arĩa twĩ gũkũ, tambũrũkiai moko manyu mwarie kiugo gĩa kĩrathimo mĩtũrĩre-inĩ ya athuri aya na arũme, na mũkĩririkana aya, ĩtĩkĩra kũririkana egũkorwo nĩ mwanake waku, egũkorwo nĩ mwanake ũrĩa ũhikĩtie mũirĩtu waku, egũkorwo nĩ gacũcũ gaku kana nĩ kaguka. Tũkĩririkana aya, ĩtĩkĩra ona acio marĩ a mũthirimo waku, acio marĩ a nda yaku, ĩtĩkĩra kũmaririkana na kũmagweta. Ĩtĩkĩra kũhoya nĩgetha Mwathani arathimage athuri aya makiumagara. Amwe moimagaraga rũcinĩ magathiĩ kũmatha, ona amwe mathiaga shift cia ũtukũ nĩgetha mahote kuona umithio. Ĩtĩkĩra kũhoya Mwathani nĩgetha arathimage athuri aya moimagara mathiĩ kũmatha makona. Ĩtĩkĩra kũhoya nĩgetha Mwathani atongoragie athuri aya nĩgetha mahote gũtongoria mĩciĩ yao. Ĩtĩkĩra kũhoya nĩgetha Mwathani athuri aya mahithe wega-inĩ wake na ithagu-inĩ rĩake. Ndungata ici Mwathani iria werire thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria atĩ nĩ wamomba na mũhianĩre waku. Arũme aya Mwathani rĩrĩa twamona nĩ tuonaga hinya waku na tũkona ũhotani waku, tũkona ũhoti ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waku kũgerera kũrĩ arũme aya. Nĩ tũkwenda kũmaneana moko-inĩ maku, na Mwathani ũkĩririkana aya maturĩtie maru haha, ririkana arĩa othe magwetwo nĩ andũ aya maikarĩte thĩ gũkũ. Amwe nĩ ciana ciao cia anake cirĩ bũrũri ũyũ, ona imwe irĩ nja ya bũrũri. Imwe nĩ their grandchildren and their grandsons marĩ bũrũri-inĩ ũyũ, ona amwe marĩ nja ya bũrũri. Na arũme aya othe Mwathani nĩ twamambararia na kũrĩ we, na nĩgetha gwĩtwo kũrĩa ũmetĩte maikarage na mwĩto ũcio. Amwe Mwathani nĩ makoragwo marĩ na mahinda maritũ nĩ ũndũ wa kũhota kũrĩithia bamĩrĩ ciao. Nĩ twagũthaitha Ithe witũ wa igũrũ nĩgetha ndũkanamahithe ũthiũ waku. Amwe Mwathani mathiaga ciĩbarũa, amwe magathiĩ wĩra wa mĩako, amwe magathiĩ gũcaria mabuti, amwe magathiĩ gũcaria mawĩra thĩinĩ wa iganda itiganĩte. Mwathani ndũkanahithe ũthiũ waku kũrĩ arũme aya, ũmatongoragie na ũmonekagĩre, na ũtũme matũũre marĩ kĩrathimo na gĩkeno kũrĩ mĩciĩ yao, ona kũrĩ arĩa othe metainwo hamwe nao. Arũme aya Mwathani nĩ twarathima wĩra wa moko mao, na twahoya atĩ kũrĩa guothe mariumagaraga nĩgetha mathiĩ makacarie ũboco wao mũthenya, atĩ Mwathani matikoimagara macoke matonete. Merirĩria ma ngoro ciao Mwathani, tondũ nĩ ũmoĩ, nĩ tũĩ nĩ ũgũcemania namo. Na Ithe witũ wa igũrũ, arũme aya nĩ megũikara mahithĩtwo mathagu-inĩ maku. Nĩ twarathima mĩciĩ ya arũme aya othe, na twahoya Mwathani ta ũrĩa Joshua ahoire atĩ we hamwe na nyũmba yake nĩ megũtũũra magũtungatĩire. Arũme aya Mwathani hamwe na nyũmba ciao matũũre magũtungatĩire, nawe ũtũũre ũmatungatĩire na ũtũũre ũmekĩte wega. Ũngĩkorwo nĩ kũrĩ amwe twagweta na matiũkaga nyũmba-inĩ yaku, Mwathani ũkĩririkana aya onacio matokaga nyũmba-inĩ yaku, ũkĩrathima aya wĩtĩkĩre kũmarathima. Aya nĩ twamarathima na kĩrathimo kĩa Iburahĩmu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you, thank you. Asante sana mchungaji. Tuma na rwĩmbo. Ngwĩciria mũndũ wa studio nĩekũririkana rwĩmbo rwitũ nĩ ndũkahĩtũke, yes, na Gĩkũyũ. Ndiũĩ kana uko nayo kwa Kikuyu. Ndũkahĩtũke Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera arĩa angĩ. Ndũkahĩtũke, haleluya, Jesu, Jesu, twahoya ũnjiguĩre tha, Ũgĩcerera angĩ ndũkahĩtũke ngũka gĩtĩ-inĩ kĩu gĩa tha nyone ũhurũko ndurĩte thuthuthukĩte ndeithia gwĩtĩkia haleluya Jesu Jesu iguĩre tha ũgĩcerera arĩa angĩ ndũkahĩtũke ndĩhokete wega waku nyone ũthiũ waku onie irondo ngoro yakwa na ũhonokie Jesu Jesu ũnjiguĩre tha ũgĩcerera arĩa angĩ ndũkahĩtũke nĩwe gĩthima gĩa thayũ ngoro-inĩ yakwa ndirĩ na ũngĩ gũkũ thĩ kana matu-inĩ Jesu Jesu ũnjiguĩre tha ũgĩcerera arĩa angĩ ndũkahĩtũke Jesu Jesu ũnjiguĩre tha ũngĩcerera arĩa angĩ ndũkahĩtũke ngwĩciria no mũhũre hĩ wega gũkĩra ũguo ithuĩ twĩ haha wĩra nĩ tũrutĩte na tũgacokia ngatho tondũ inyuĩ mwĩ haha amwe anyu nĩ ithuĩ muonirie kũheana ndaikia maitho ũguo ngarora kanitha ũyũ harĩa ũkinyĩte nĩ inyuĩ nyina wa Karũrũ nyina wa Gacau nyina wa mũrata wakwa nĩ inyuĩ mwatuonirie kũruta gũtiatwĩrire nĩ kuona tuonire koguo ũmũthĩ niĩ I am proud gũkorwo ngĩtanio na arũme aya tondũ ndigire gũtara mathabu twĩ gĩthũngũ koguo kĩrĩa kĩũnganĩte thutha ũcio ndiũĩ no nĩ ndĩramenya nginya harĩa tũkinyĩte rĩu kana nginya harĩa mathabu ma hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ tũgũkinyĩtie mbeca cigana Rafael cigwetagwo na Gĩkũyũ tũgũkinyĩtie 2,250,000 na nĩ tondũ wa mwathani ti tondũ wa ũrĩa twĩkĩte kana ũrĩa tũĩ koguo mũngĩtũikĩrĩria rĩ nĩ mũtingĩhĩtia Koguo haha tũrĩ hatingĩaga mũndũ ũkwendaga kũimbaimbia kĩondo gĩake. Na tũgĩthiaga hau rĩ, Canon ira tũrarĩ mathiko ma nyina wa Wycliffe, na nĩ tũrahunjĩirio kĩhunjio ndĩraigua kĩanyigĩra na njĩra ĩngĩ, tondũ mũhunjia atwĩrire atĩ arũme rĩ, twagaga gwĩtĩkia tondũ tuonaga thĩ ĩtagathira. Tũtionaga ta thĩ ĩgathira, nĩkĩo twagaga gwĩtĩkia. No nĩ tondũ wa ũguo tũgakiuga atĩrĩrĩ, nĩkĩo twaina rwĩmbo rũu, ndũgatũhĩtũke, na tũhana ũguo, Mwathi ndũgatũhĩtũke. Na ithuĩ rĩ, twĩ ciana cianyu, athuri anyu, brother cianyu, nĩ tũmũhĩtagĩria. Na tondũ wa gũkorwo tũrĩ arũme rĩ, tũgakorwo twĩna ũrũme, tũtikuga sorry. Aya matinandũma, niĩ nĩ niĩ ndĩrauga sorry on behalf ya aya, ona on my own behalf, na arĩa matarĩ haha. Rĩrĩa tũkũhoyagĩrwo arĩa ũririkanire matarĩ haha, onao nĩ mauga sorry. Handũ mana mũtihia ngoro, nĩgetha ona mũkiuma gũtũhe gũtũikĩrĩria, mũkorwo nĩ mwambĩte gũtuohera na tũgoka kũnyitanĩra. Rĩu rĩ, harĩ mbeca icio ndagweta rĩ, nĩ arũme aya na angĩ. Koguo ũrĩa ndĩrenda gwĩka tondũ wa mathaa, o gũikĩrĩria o kĩrĩa wĩnakĩo, na ona ũrĩa uma mũgeni ndũkamake. No twahota gũgũthaitha kanitha ũcio ũthiaga rĩ, tamaka nĩguo ũyũ. Rĩu karibu tu, just give your contribution na tuendelee. Asante sana. Canon nĩ atuongerera ĩni o mũndũ wothe, twende twende na hiyo style. Asante sana ndugu yangu. Karibu ona inyuĩ mũrĩ o hau rĩ, no akĩmenya no mũkĩrũgame nyina wa Karũra. Tũtirĩ tũrakinya ha kũburiza. Tũtirĩ gũkĩgĩũka tũnyitanĩre na ũhoro ũyũ rĩ, to tũririkane atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo yarĩ vision yanyu, na ta imagine Mwathani nĩ atũkinyĩtie handũ na nĩ tũramĩona. Ririkana prayer cell iria twacemanagia kũ contribute gwaka kanitha ũyũ, no twarĩ nĩ ithuĩ twarĩ acio na no ithuĩ aya. So rĩu haha tũrĩ atĩ nĩ kũimba tũimbaimbĩte, rĩu nginya ciana nĩ ciagĩte wa gũthomera, na nĩguo project ĩyo haha thutha, na nĩyo tũrauga atĩrĩrĩ, ũkai tũnyitanĩre. Ũmũthĩ nĩ arũme marauga tũkĩambie ũhoro ũyũ. Asante sana. Rekei tũhũrĩre atumia acio rũhĩ nĩ ũndũ wa gũtũrehera. Ũyũ wĩ haha rĩ, nyina wa gacaũ ũyũ wĩ haha rĩ, ũyũ nĩ my mother. Niĩ nĩ kũira ndairire, we nĩwe mwerũ. Asante sana. Okorwo he mũndũ ũtigĩtwo hau na kĩndũ angĩikia, no okorwo ciaku ciĩ thimũ-inĩ, ĩno nĩyo paybill 247 247, nĩyo yandĩkĩtwo harĩa TV-inĩ, 247 247, account 909029. He mũndũ ũtanaigua, otokorwo nginya wĩna mwana wĩ America, WhatsApp nĩ ĩkinyaga kuo, wa mwanake kana wa mũirĩtu wĩna tũhĩĩ, mwĩre aikie hau, na nĩ magoka 22nd gũcokia ngatho hamwe na ithuĩ. Ũkamaririkania kama nĩ yametĩte ũmũthĩ. Asante sana Canon. God bless us all. Tubarikiwe pamoja. Thank you. Hũrĩrai chairman rũhĩ na athuri acio. Thank you, thank you so much. Thank you, thank you. Ngai amũrathime. Athuri mangĩgĩa hinya, nĩguo na mũciĩ nĩgĩaga hinya. Thank you so much, chairman. We are proud of you. Thank you for your good leadership. Thank you, thank you, thank you so much. Anthony, gĩtwo mahoya ma mũico. Tũhoithie mũchungaji nĩgetha tũrĩkĩrie kũhoya, tũrĩkĩrie na mahoya. Thank you. Rĩu tũhũrĩre mũtongoria witũ wa service rũhĩ. Thank you, thank you, thank you so much. Thank you. Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga. Mbeũ ya Ngai ndĩkaga atĩa? Ndĩumaga. Ona ũcio waku Ngai no arĩmũcokia. Rĩu mũrũ wa ithe witũ ũyũ aciarĩtwo kanitha wa mũciĩ wa Katholeki, no rĩu nĩ ũndũ wa mbeũ ĩrĩa yahandirwo nĩ aciari ake, nĩkĩo mũrora agĩtongoria kanitha. Thank you, thank you so much, Anthony, for leading us very well. Rũgamai na igũrũ tũhoe. Na rĩu inyuothe mwendetwo nĩ Ngai, nĩ twamũneana moko-inĩ ma Ngai. Ngai ũrĩa wamwĩtire nĩgetha mũmumage thutha, rĩu aromũnyita guoko nĩgetha mweri-inĩ ũyũ wa Disemba amũtongorie na akamũkinyia kũrĩa endaga mũkinye. Ngai aroririkana merirĩria ma ngoro cianyu marĩa mwamwĩrire mweri-inĩ wa Januari tũkĩambĩrĩria mwaka, na marĩa tũthiĩte tũkĩmwĩraga ona gatagatĩ-inĩ ka mwaka, ona marĩa tũramwĩrire hwaĩ na marĩa twamwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai aromũthondeka nĩgetha mũhanane nake. Arorathima wĩra wa moko manyu inyuothe na arorũmia. Aromũtirĩra gĩthithi gĩake nĩgetha amũkenagie oro mũthenya, na aroeheria kĩeha na ruo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu. Ngai ũcio aromũrathima kũrĩ mũthenya ona kũrĩ ũtukũ. Aromũrathima ũkĩruta wĩra ona rĩrĩa mũhurũkĩte. Arorathima ciana cianyu na ciana cia ciana cianyu, na aromũtua kĩrĩa Ngai angĩenda mũhane. Na ta ũrĩa mũririkania mũthenya wa ũmũthĩ, Mwathani aromũteithia kũmwĩtigĩra, kũmũtungatĩra ona kũmwathĩkagĩra. Na rĩu ũhoreri wake Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũroikaria ngoro cianyu inyuothe na gwĩciria kwanyu nakuo, na nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete. Onake mũrũ wake wa mũmwe Mwathani witũ Jesu Kristo, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa hamwe na inyuĩ, na kĩrotwarana hamwe na inyuĩ mũkĩinũka, na kĩrogĩa hamwe na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Amen. Twamwendera wiki njega. Ngai aromũrathima, aromũtongoria. Rĩu ithuĩ tũkuma nĩgetha tũcoke nĩ ũndũ wa baptism service. Arĩa mokĩte nĩ ũndũ wa kĩbatithio, we will just come so that we will be able to finish. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Rora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre ũgĩe na wiki njega. Ĩĩ, no mũririkanie Dithemba nĩ yakinya. Ĩĩ, ũmwĩre Dithemba nĩ yeka atĩa, na no wetereire kĩrĩa kĩrĩ atĩa akwĩrĩire. Dithemba nĩ yeka atĩa, mwĩre ndũkuĩte ngoro, no weterei. Ĩĩ, ũndongorie Mwathani Jesu, ndĩ mũgendi werũ-inĩ. Nĩ Mwathani Jesu, ndĩ mũgendi werũ-inĩ, ndĩ mũhũthũ mwene hinya, nyita na guoko gwaku. We mũgate wa igũrũ, hũnia ngoro yakwa.